Matuko magithiaga na mbere na gukuririra noguo uteti naguo thiete na mbere na kunyita thinga kuria aria maramereria mataiturwa cia utongoria mathiete na mbere na kungethanira nginya kigongona-ini makihoya kura. Riuma igongona ria kuhingurwo gwa kanitha wa IPCA mwena wa Thika kuria atongoria Kiambu makoraniriire na makorwo magiukanirira o mundu akigeria kugucia ndarwa na gwake matongoretio ni mubunge Ali Sing'ang'a na senator wa Matagi. As we are jubilated na turi andu wa Jubilee na nitwendete Uhuru Muigai wa Kenyatta no tukamhurira machozi. Mimi ningependa kuwahimiza watu wote muumire tuthige turabeni tushagure Uhuru Muigai wa Kenyatta rita ya keri tutegwetigira tutamushagure mwaka wa 2013 na tujue ya kwamba numbers za uchaguzi tuko nazo. Uria rahuranira giturwa kia ugavana na tigiti wa Jubilee oya kanya kau gwitigithukanie na mateta ma umathi wa mahinya maduma na kuria aikari magetikira kumuhe kura na njira nene. Na ngoya Ngai githurano rikiroka mweri wenana mweri inyanya ngahotana na 100%. Mwena-ini wake Gavana William Kabogo na uria uratetera giturwa giake rugamitie ta mundu kiumbe ni uririe atiki aria magwikinyitie kanitha-ini ucio gukamuhe kanya ga keri niguo arikiririe tabarira iria ambiriirie. Tuhoe Ngai atuhe atongoria tiari ithuĩ tũradisavu aria Ngai mũciria nĩ ũgatwagĩrĩire na tũtikaheo atongoria ũru nĩ ũndũ wa kũhoya kĩrĩa gĩkĩũru. Nĩ nditimũrano iria cenjirie kanitha ũyũ gũtuĩka kĩharo kĩa ũteti o mũtongoria akigeria kuha etĩkia a kanitha ũcio arĩ na itanya rĩa kũrorwo na ritho rĩa tha nĩguo korwo akĩheo kura.